Maria tukuhaririirie inoro miaraho King Charles III na Queen Camilla kwa mukiro ni President Ruto thigiraini wa iregi. Borithi ya Kajiado kwetana na muhunjia wa Rongai thutha wa bangi kuhithukirio kanitha-ini wa African B. Ni thikũ ya keri ya igeranio cia bũrũri cia KCP na KPSEA. Na Minister wa Ũgitĩri arokire Baringo gũthũrima umithio wa mũngũrũria wa gũcokia thayũ mwena ũcio. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ miaraho ya umuthi uri muthenya wa mwanya guku bururi-ini kuona muthamaki wa Ruraya niwe King Charles wa gatatu na mutumia wake Camilla Parker kana Queen Camilla mari guku bururi-ini kuria makorwo magicera guku kaunti-ini ya Nairobi o hamwe na kaunti-ini ya Mombasa. Gikunyita ugeni mohoro-ini maitu ma inoro miaraho ni njitao Kate Muthoni na riu tukiambiriria mohoro maitu. President William Ruto ni atongoretie ujumbe wa thirikari kwa mukira muthamaki Charles wa gatatu o hamwe na mutumia wake Camilla thigiraini wa iregi makiambiriria icera riao ria thiku inya guku bururi-ini. Ino ni thabari yao ya mbere bururi-ini wa ngwataniro ya Commonwealth kuma riria mamurirwo ta muthamaki na mutumia wake kuria mamukiritwo na itio cia mbirarũ. Muthamaki Charles athorimite ngadi ya gitio iria yambikitwo ni mbirarũ cia thĩ nyũmũ kuria nacio mbirarũ cia mai-ini imuhete tharuti ya kurathukirio mishinga maita 19. Thutha ucio macokire mahanda miti iri mugunda-ini wa thingira wa iregi thutha uria maingirire mucemanio wa keheri-ini na maabitha a gikiro kia igũrũ thirikari-ini magitongorio ni President William Ruto. Thank you. Your hand. Tugithina mbere na icio cia icera ria King riri muthamaki wa Ngeretha King Charles III ambiriirie icera riake guku bururi-ini. Mamwe ma maundu maria mareyumiria ni kiririkano kia maithori kumana na mitango iria njamba cia wiyathi ciatungirio hindi ya wathani wa mukoroni. Matigari ma njamba cia maumau marenda muthamaki wa Ngeretha gwathana marihu hathara iria matungirio ya gutunywo ithaka, kunyamario o hamwe na kugurario. Aingi a njamba ici cia maumau marauga matigirwo makonokete yonire umithio wa ithaka iria marwagira ona thutha wa bururi kuona wiyathi. Mwangi wa Maina ni tuhaririirie riboti ino. Koratho itwoetie wanyoikia kiuga ni irutwo cia ndego tire wairegi utuire. Ona akorwo maundu mothe maria njamba cia maumau ciatunganire namo githaka-ini makirũa wiyathi no mariganire. Waninire mbũri na ng'ombe, waninire mbũri na ng'ombe gĩkũyũ gĩkaumĩrĩra kũu. Nyĩmbo ici na ingĩ nyingĩ nĩcio imaririkanagia menyamarĩko hamwe na mĩtangĩko ĩrĩa matunganire nayo. Utuiguire tha mwathani utuiguire tha. Aya nĩ amemba a gĩkundi kĩa maumau kuma Kaharati kaunti-inĩ ya Murang'a makiririkana mathĩna marĩa matungirio rĩrĩa mũthũngũ akinyithirie magũrũ make bũrũri-inĩ wa mũndũ mũirũ agĩtahĩra kĩrĩa gĩothe endaga na agĩtua mũndũ mũirũ ngombo. Makiri ma andũ marutũrũrirwo mĩciĩ-inĩ yao na magĩtwarwo icagi-inĩ kũrĩa manyariragwo nĩ nyakerũ inde magitua matua ma ciigana nĩ ciigana. Twakirwo gĩcagi-rĩ tũgĩkĩnyũng'ũra ngong'o nĩguo twageraga kahingo hiringi ya huhongo-inĩ inyuothe tugathi gũtinda nũgĩtana barabara ici ng'ũng'ũro na twenjaga na noko ici ng'ũrona gũkũ karigũ-inĩ-rĩ kwenjana noko ũguo kenjana noko na ndũngĩonirwo wĩtirĩte ũguo nĩ kũhũrwo. Barabara ici cione mũrathiĩ ithiĩte Murang'a na cia gũthiĩ Kanahũa na cia gũthiĩ Mũthithi cienjetwo nĩ andũ na noko. Bara ya maumau yarĩ itũ na Mũngeretha nĩgetha
atige gututua ngombo. Aingĩ nĩ arĩa matuire matua ma gũtirĩ wa iregi ũtũire na makĩingĩra mĩtitũ-inĩ kũng'ethanĩra na mũthũngũ makĩhocia ũteithio wa gũthiganĩrwo kũhe irio na maĩ kuma kũrĩ itungati iria cianyitagĩrĩra wĩra wao. Kũrĩ andũ makĩũrire mũtitũ magĩtuĩka acio me mũtitũ no marĩtungata na gũkũ mũciĩ nĩ kũrĩ ndungata iria matungataga na magĩtungataga maingĩririo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩmathi. Rĩu niĩ nĩ irio ciarugagwo ngaumagaria, ciarugagwo nĩ mami ũrĩa ũnjiarĩte. Arĩa mũrũ wa maitũ erĩ nĩ makuire, mũciĩ ũcio ũgĩcinwo, tũgĩtigwo tũtarĩ gwa gũikara. Gĩcagi nĩ macoya twakire tondũ tũtiarĩ gwaka na tũtiarĩ handũ, tondũ nĩ twarugĩire itoi, ũguo twarĩ anene itoi. Kũrĩa njiarĩtwo nĩ kũrĩa ndoimĩte kwarĩ na anake atatũ mathiĩte mũtitũ na nĩ ithuĩ twangatwaragĩra irio. Rĩu niĩ ndakĩhũrĩirwo na kũu gwitũ kĩria-inĩ tondũ kaharatĩ njũkĩte ndĩ ngũtunia. Ũrũmwe na ndũgũ ya arĩa matuire matua ma kũrũĩra wĩyathi ciamatirio nĩ muma kũrĩ arĩa manyitire itemi matangĩaumbũrire kĩrĩa maiguithanĩirie ona mangĩoragirwo. Anyuaga ng'ung'a nĩgetha tũtuĩke kĩndũ kĩmwe na gũtirĩ mũndũ ũngĩaithũrire hitho ĩrĩa twekaga ya ng'una tondũ aciari aitũ nĩmanyitĩtwo nĩ Kĩnyata na kaheo ng'una na konio ũrĩa tũgwĩtia wĩyathi. Rĩu na njiarwa citũ ciothe ithuĩ njiarwa cia athuri acio rĩ nĩ twakĩnyuire ng'una. Rĩu na ũngĩahũrirwo nĩ mũthũngũ ũhũrwo kana wĩkwo atĩa kana wĩkwo atĩa ndũrĩ hĩndĩ ũngĩoigire nĩ ũnyuĩte ng'ung'a tondũ nĩngatũragia hitho ĩyo yanyu nĩyo tũrenda kũmenya. Niĩ nĩ kwaria marĩ nĩ twanyuire muma na tũgĩtuĩka nĩ tũtwaragĩra imaramari irio na mami ndatigagwo barabara ũguo na irio macũrũ njohi irio cirugĩtwo ciothe mikimo cia kila aina. Rĩu magaikũrũkia na kũu mũhuro marimainĩ mao na hatirĩ mũndũ ũngĩnjũria na nĩ ũtukũ kĩndũ thaa kenda nĩguo tũgũthiĩ nĩgetha maumire rĩu moke meke atĩ andũ metoro. Na kuona mbara ĩragwo ndĩrĩ mwago arĩa meheanire gũkũra bũrũri kuma moko-inĩ ma mũkoroni moragirwo marĩ makiri ĩndĩ kũrĩ matigari ma njirũngi arĩa matũrĩtie irema cia kũrũĩra wĩyathi. Tũkaga tũkahuhĩrwo hwiringi tũkoina tũgathiĩ kwenja mĩtaro kũrĩ na twathiaga thaa 11 ĩkĩrũgano thaa 10 nĩguo twarekagĩria 11 ĩkĩrũgana ũngĩacereirwo ahũragwo ihoko rĩrĩa ũtarĩ wona. Niĩ tani ũguo gũkũ gwĩcuna ndahũrirwo na ndarĩ mũirĩtu ndiahikĩte hĩndĩ ĩyo ndahũrirwo thakame ĩgathirĩrĩka ĩgathiĩ nginya ta kũu. Mũthũngũ akiuga kanyamũ gaka nĩ kahũrwo gatuĩke nyama gaka na kanyamũ gaka gatingĩũragĩka gakĩorwo ciuma gakĩhũrwo njigĩrĩire handũ ũguo. Haya rĩu ndacoka kũigua kaka ndiacoka kũigua ruo rĩngĩ. Thutha wa ũguo mĩkiha ĩno ĩgĩũka ĩkĩimbĩra. Rĩu mũrimũ wakwa ũyũ ũnduraga ndahota rĩmwe gũkoma nĩmwo nĩ gũkĩra. Ta guoko gũkũ gwakwa nĩ kũinĩkire gũkũ nĩ kũinĩkire hĩndĩ na nĩ tuonire thĩna mũingĩ ndĩ ũmwe. Thutha wa mĩaka 7 ya mĩnyamarĩko na mathĩna maingĩ mũtitũ-inĩ mau nĩ atoririe mũthũngũ ona ĩkĩrũaga na kabanga na itimũ rĩrĩ mũthũngũ arũaga na mĩcinga. Mũthũngũ nĩ twamũtoririe na atoririo nĩ Kĩnathi na Njendurukago na ũngĩ wetagwo na Tenjagũ. Acio nĩo natoririe tondũ nĩo natonyirwo nao mũtitũ. Arĩa meyoneire mũthũngũ akĩinũka marauga ona nyamũ cia gĩthaka nĩ ciamenyire wĩyathi nĩ wakinya kumana na gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ bũrũri wothe handũ Kenya ya rũma. Ndũhiere yarĩ gũkũ rĩ ũngĩakorire andũ ũngĩakorire andũ gũkũ ona wendo ũkaigua wĩyathi ũyũ witũ tũtianengereirio na gathani gacoka gakĩigua hĩtĩri ũyũ twawonire na thakame na mwana wa irigithathi na wa itiema tugakiuga ngemia ona nyamũ yaretheka ĩtamenyire wĩyathi nĩ waheanwo nĩ ũrĩa kwarũrĩte gũtakĩrĩ handũ mũndũ athiaga na kwarĩ kũru mũno na anake makiunĩra mũtitũ na gĩkeno kĩnene mũno tondũ Kĩnyata nĩ agĩthaithirie andũ akĩmera ng'ingĩre kĩ mũtitũ nĩ twaheo wĩyathi
na riu twakina gikeno kitondu andu ni narekererio aria nari na nyanya aria nari na kona koinira ona heru thona ina aciari tigai kuthaka. Uhoro wa kieha ni ati aria mari mutitu maumire o uguo na njiarwa ciao ituraga ciekonotete kuona gutiri umithio arwiriri a wiyathi monire marauga ithaka iria marwagira monire tu o ikigayano tuturaga tucionje na tutire ngundu uturagia atiriri kana ni twaheirwo wiyathi tondu riu wiyathi ni wake aria no ire wiyathi ne nyitire na kinyitira na tukinyitane ona ire wiyathi ithu tutire kindu tuonaga angi matunyura migunda angi ungimona riu na angi ungiona muthuri ringi ukura ikarite o riu taithio ni tariu ri ithu turi andu akuheo irio na guteithio migunda twaheirwo na gugukereni ona riu tutire twaheo tuturite turuireire. Icera ria muthamaki wa Ngeretha guku bururi-ini riu rikirehe kamweneni ka mwihoko kuri magana ma matigari ma njirungi aria mari muoyo na bururi uyu wina wiyathi na matuheire wiyathi uguo karibu no ndimwire hathara iria twathire tugikinyerwo mĩciĩ yothe na indo ikininwo cia thakame ng'ombe na mbũri hathara ĩyo no agĩtũrĩhe. Aingĩ a njamba ici cia wiyathi marauga gutire ciringi monire kuma kigina kiria kiarekereirio ni thirikari ya Ngeretha na marenda muthamaki kumaiguira tha na acokie guoko kumana na hathara iria Mungeretha atungirie mau na njiarwa ciao hamwe na utonga wao wothe uria woreire thi. Tuturaga turagio ni ciana citu inyuire kamuri andu akigua ati muguthie kurura githaka na gitikona na gitireho tukatwarwa githaka tuone kana tukiage tondu mundu ni acimbaga acimbe na akagetha kanio kia tuteithie na ririkane ndungata cia mau aitumia aria akuru na athuri aria akuru tia riu taithue ni njiaro ciao na ithuĩ nĩ ithuĩ twatigirwo mathĩna-inĩ mothe nĩ ithuĩ tũkomeire mathĩna mothe nona rĩu tũgũkĩoya oka-rĩ agĩtuone na tũririkane na Ngai amũhutie na inoro Ngai amũrathime mũno na rĩngĩ na mũthereme. Hĩndĩ ya icera rĩa muthamaki Philip Charles wa gatatu ũrĩa nyina atuĩkire queen wa Ngeretha arĩ icera gũkũ bũrũri-inĩ njamba cia wiyathi hamwe na bũrũri wothe wetereire kuigua na kuona ciĩko cia muthamaki ikonainie na kiririkano kia minyamariko na mitangiko iria Mungeretha atungirie mundu mugiru bũrũri-inĩ wake uria wari wa iria na ũkĩ. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi wa Maina nĩ riboti ya mitangiko ya Mungeretha kuri mau na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na ici ciĩgiĩ King. Icera rĩa muthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩratumũra kĩririkano kĩa mwanya matũũra-inĩ marĩa anacera ma bũrũri ona ataingĩrĩte gĩkĩro-inĩ kĩrĩa arĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Aikari a matũũra makiuga marĩ na matanya mate icera rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩrĩ na umithio ũkĩrĩte ũrĩa amareheire mĩaka 66 rĩrĩa erĩga gũkũ. Arĩmi a macani gĩthĩi-inĩ kĩa macani gĩa Kiambaa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mararirikana tarĩra icera rĩa Charles hĩndĩ ĩyo arĩ Prince Charles mĩaka 36 mĩhĩtũku mũgũnda-inĩ wa mũrĩmi ũmwe mũmemba wa gĩthĩi gĩkĩ na kumana na hau nĩrĩo gĩthĩi gĩkĩ kĩahingũrĩirwo kwendia macani ma kĩo Ngeretha. Haron Njoroge wa Maina nĩ aracerete Kaba na gũtarĩria riboti ĩno. Mugunda uyu wa Gatheca wa Njoroge uria uri rugongo rwa tauni ya Gĩthũngũri Kiambu hakuhĩ na cukuru wa Gĩtwe na koretwo ari mumemba wa factory ya macani ya Kaba o kũu Gĩthũngũri ũtũrĩtie kĩririkano kĩa mbica ici cia muthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatu rĩrĩa acerete kuona gũcama macani maguo mĩaka 36 mĩhĩtũku hĩndĩ ĩyo atũmĩtwo icera bũrũri-inĩ nĩ nyina Queen Elizabeth arĩ mũriũ wa uthamaki kana Prince Charles. Arũgamĩrĩri a gĩthĩi gĩkĩ kwa ihinda rĩrĩ ona akorwo tio marĩ iturwa-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩ matarĩirie ũrĩa icera rĩu rĩahanaga kuona rĩtũrĩtie ngumo kuma hĩndĩ ĩyo. Prince Charles yoka rĩrĩa okire gũkũ nĩ aciarire kwa mũrĩmi ũmwe witũ tagwo Mr. Gatheca nĩ ahurũkĩte rĩu mũthuri twendete mũno arĩ kĩo kĩingĩ mũno na acera kũu nĩ agĩcokire agĩũka gũkũ factory.
Charles uria hindi yo ari Prince na arugamagirira gikundi kia uthii wa na mbere kia ngwataniro ya mabũrũri maria mathirwo ni Ngeretha CDC Commonwealth acerete guthurima ikiro cia macani ma Kenya agicama macani maya ma kamba na agikira mukonde mari na mucamo uria wagiriire. Koguo no tukionaga icera ria Prince Charles no ria tureheire faida ta kamba to ni twagire na thoko yake ya Britain na ni twi oria tuguthie tugithiaga na mbere noguo Britain meguthi magituguragira macani maitu na ni tugikanaga ni undu ucio ni ati tuonire icera riake riari na impact thiini wa Kamba Tea Factory. Icera riu riacokire guciara umithio munene hari githii gia kamba na arimi a kamba kuona ni riahinguriire githii giki ihingo cia thoko ya macani Ruraya na makiria Ngeretha kuria kambuni ino ithondekaga na kwendia macani muhiriga witagwo Tailors of Harrogate thoko-ini ya Ngeretha. Bona Njoroge kuma mundu gwitwo King Charles riria okite guku Kenya kamba ni twageire na thoko twendagiria andu metagwo Tailors of Harrogate na ni mahotaga gutugurira kilo 13,000 guo kana hakuhi 14,000 pa ia. Riu kiria hiturakihoya ni ati England tor matituguragira cai kwa uingire magerie kuhingura thoko yo tuhote kwendia cai ta kamba tondu korwo ni mahote gutuera cai muingi gukira ucio noguo tugwika atia na matuagira grade iria thutha hanini koguo waringithania bei yao na uria twendagia guke thoko ici ingi tukona ni makoragwo me iguru koguo kuma giuke no twahingukirwo ni thoko yo na turakiende nenehe gugikira hau ikinyite. Muhiriga ucio wa macani ri no maya murimi arimaga murimi wa Kamba Tea Factory kana ni magi hihi mathondeketwo na njira ngurani kana mekagwo atia? Okay, quality ya macani I mean products cia macani guku ni nyingi tondu twina types ta ithathatu na hari mwe makiendete muno nayo niyo matuguragira na kuringana na quality ria macani to thoko-ini wathie ya Mombasa andu ni muguthie mathia magicamaga macani maria mundu agwika atia ekwenda na koguo maria matuguragira maturite magurite macani macio. Ona gwakorwo agicera Kenya rita riri ari gacumbiri-ini ka uthamaki wa Ngeretha ndabangirwo gucera Kamba ringi arimi aya a Kamba marenda thirikari ya Kenya imurie ekirire kuhingurira macani ma Kenya thoko nene Ngeretha. Hi kiria tungienda ki open up ni markets cikorwo ci iguru thiini wa Britain tondu ungiroga cai karia gathiaga kuo wa compare hi na mabũrũri maria mangĩ ta Pakistan na kuria kungi Britain ne tukuagira gacai kanini mu koguo urimi-ini witu wa macani no tuhoe hi mutongoria wa Britain King Charles atuhingurire mĩeke ya kwendia macani maitu kwa wingi thiini wa Britain. Ingihoya muthamaki wa Britain agiukari actually ni kuri mathina maingi muno makona arimi kuigwa heho na guku macani ni matire indo cia gutua cia kwirigiriria heho ni maroraga muno mirimu ya arthritis na maundu maingi muno kono maheo undu mangiteithagia kana maheo na indo cia gutua macani cia kwirigiriria heho no tucokie ngatho muno agi no turi thina wa fertilizer ni tuthia na thina muno tondu arimi matinagio mbia cia fertilizer makaki ni megwikira muhuko ni ndu wa goro wa fertilizer na maundu ta macio kugo no tukiende tugiteithiririo undu ria tungienda kuongerera ri ni ati murimi witu ni akoragwo hinyiririkite muno mwena-ini wa mwigwi mutuire-ini wa macani koguo korwo no tugurirwo macani na njira njega ri murimi ucio ateithike riu ningi tondu riu muthamaki ni gukaroka ri agituigwira tha tuteithie ni undu arimi aitu ri agituthondekithiria kiganda kiria hau gatigarite ri murimi witu no akorwo agikira mbia muhuko na agikire kindu gikumukenia na tukenere undu ucio. Hindi ya icera riu ria miaka 36 mihituku Charles oho ni acerete itura-ini ria Buruburu Nairobi kuruguria mwako wa nyumba iria riu cikoragwo Buruburu iria ciakagwo ni unyitaniri wa ruhonge ruu atongoragia rwa CDC ngwataniro-ini ya Commonwealth na ruhonge rwa miako ya nyumba rwa guku bururi-ini rwa Housing Finance hindi iyo. Rita ria mbere Charles agicera guku bururi-ini kwari mwaka-ini wa 1971 hindi iyo magicera na mwari wa nyina Princess Anne makinyitwo ugeni ni President wa mbere Jomo Kenyatta icera-ini riao ria ciumia 2 bururi-ini kuria Anne acerire thingira-ini munini wa Sagana kuria nyina Elizabeth wa miaka 22 hindi iyo aikaraga
marĩ na mũthuri wake Prince Philip mwaka-inĩ wa 1952 rĩrĩa mokĩte Kenya kũrũgamĩrĩra mũthamaki wa hĩndĩ ĩyo wa Ngeretha George wa gatandatũ, ithe wa Elizabeth ũrĩa wakuire Elizabeth arĩ gũkũ Kenya, na Elizabeth atuĩkĩire Queen wa Ngeretha arĩ gũkũ Kenya. Icera-inĩ rĩa hĩndĩ ĩyo Charles athakaga mũthako wĩtagwo polo, ũthakagwo mũndũ akuĩtwo nĩ mbarathi arĩ icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Nyĩrĩ, na nĩkĩo kũrĩ na gĩthaka gĩtagwo Camp Charles kĩrĩa gĩetanirio nake na kwĩrĩkana nĩkuo amereire nderu ya mbere. Harĩ ciumia igĩrĩ Charles ohire thabarĩ ya thikũ 4 gũthiĩ gũkuo nĩ ngamĩra na kwĩyonera ũthaka wa rũgongo rwa bũrũri wa Kenya, mwarĩ wa nyina Anne hĩndĩ ĩyo akĩnyitanĩra na ciana cia ngoriai iria hĩndĩ ĩyo ciathomagĩra cukuru-inĩ wa Starehe Nairobi. Charles thutha ũcio nĩacerete Kenya kĩwĩra mĩaka 6 thutha wa icera rĩa mbere, akĩwacera rĩngĩ mwaka-inĩ wa 1978 na rĩa mũthia erĩga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ hĩndĩ ĩyo acerete Kamba na Buruburu mwaka-inĩ wa 1987 akĩnyitwo ũgeni nĩ president wa kerĩ Daniel Arap Moi, na rĩu aracera rita rĩa gatano hĩndĩ ĩno arĩ mũthamaki wa Ngeretha na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Commonwealth ya mabũrũri marĩ na andũ bilioni 2 na milioni 500. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na riboti icio cia icera rĩa mũthamaki Charles wa gatatũ na mũtumia wake no tũgũthiĩ na mbere gũkũrehera tondũ agũkorwo gũkũ kwa ihinda rĩa thikũ 4, na ihinda rĩrĩ no arathiũrũrũka Nairobi kũrĩa erekeire mwena wa Makadara. No riboti icio tũgũkũrehera ũrĩa tũrathiĩ na mbere na mohoro maitũ, no ihinda-inĩ rĩrĩ tũmũrĩke ciĩgiĩ kĩgeranio kũrĩa arutwo makĩria ma 12,000 arĩa mareka igeranio kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ maingĩrĩte thikũ ya kerĩ ya igeranio ici gũtarĩ na mĩhĩnga o yothe. Munene wa borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga Kati John Toril augĩte maratathi ma igeranio nĩ magĩrirwo mathainĩ marĩa magĩrĩire ona thengia wa mbura nene gũkorwo ikiura, noguo gũtirĩ thukuru ũcereirwo nĩ kwamũkĩra igeranio ciayo. Toril augĩte ũgitĩri mathukuru-inĩ mothe nĩ mũgacĩrithie na gũtirĩ mũndũ ũkũheo kanya ga gũthararia igeranio ici nginyagia ikarĩkĩrĩrio. Today we started the day very well. The rains were so heavy, but I thank the sand managers, all of them reported in time. We opened the container in time. We have distributed the materials in time. The security officers are well set, so we cannot complain because despite the rains, all is well. As OSPD say, we have no challenges, hardships, all is well, and we thank God for that. So far, we have not had any challenge. There is no any hardship case that has been reported within our area. No malpractice reported. And today it has rained, yes, but we are set for the task ahead of us. And so far so good. We don't have any issue to report. Ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu ndũgathiĩ haraya, tũracokereria na mangĩ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Na tũgĩthiĩ na mbere, minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki nĩ atabanĩtie mũcemanio na maabitha anene a honge ciothe cia ũgitĩri gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley nĩguo gũthũrima ikĩro cia ũgitĩri gĩtaro-inĩ kĩu, gũthũrima birigiceni iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere nĩ thirikari mwena ũcio o hamwe na umithio wayo. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mũmbunge wa Tiati William Kamket, seneta wa West Pokot na mũmbunge wa Sigor marahũgwo mahũri nĩ rũhonge rwa thuthuria DCI rwa Naikuru makĩrĩkana gũcogera ngũĩ. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria.
Mieri ĩnana thutha wa thirikari kwanjĩrĩria birigiceni ya kũhĩtana na ekinaĩ arĩa matũrĩte matuĩte gĩtarũ kĩa Rift Valley gĩtumĩro kĩa mbara, ũici wa mahiũ hamwe na njũragano kiundutho makĩagagia aikari a kaunti cia Laikipia, Turkana, West Pokot, Baringo, Elgeyo Marakwet na Samburu. Rĩu thirikari nĩ yanjĩrĩirie gũthũrima umithio wa birigiceni ĩyo. Minista wa ugitiri Profesa Kithure Kindiki Jumaine athiĩte itũra-inĩ rĩa Loruk, Baringo ya rũgongo gũcemania na atongoria a honge ciothe cia ugitiri mwena ũcio, hamwe na mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Abdi Hassan gũthũrima mĩhang'o ya ugitiri. Icera rĩrĩ rĩa Kindiki rĩroka thikũ nini tu thutha wa ekinaĩ kwanjĩrĩria gũcokereria mũtugo ũrĩa maratũrĩte naguo hau kabere, ta kũiya mahiũ, kũhithũkĩra na kũũraga mũingĩ makĩria kaunti-inĩ ya Baringo, na kiumia gĩthiru kũhithũkĩra kambĩ ĩmwe ya maabitha GSU ĩrĩa ĩrĩ Kapinda Sumo kũu Baringo, kũrĩa ekinaĩ matanyihĩire 200 marigicĩirie kambĩ ĩyo kwa ihinda rĩa mathaa 6. Icera-inĩ rĩa Kindiki yathĩte mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari Rift Valley Abdi Hassan atigĩrĩre arĩa othe maragagia thayũ wa mũingĩ nĩ mahĩtanwo nao na maherithio kĩwatho na matikaiguĩrwo tha. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ nao abunge William Kamket wa Tiaty Baringo na Peter Lochakapong wa Sigor hamwe na seneta wa kaunti ya West Pokot Julius Murgor marathiĩ na mbere kũhũngwo mahũri-inĩ maabitha a DCI ya gĩtarũ kĩa Rift Valley na Ikuru magĩkũĩrwo gũcogera ngũĩ matũra-inĩ ma Baringo Rift Valley. Mũcemanio ũcio wa Kindiki oho nĩ ũramũrĩka ũrĩa mĩhang'o ya igeranio cia KCPE na KPSEA iratwarithio na mbere gĩtarũ-inĩ kĩu kĩa Rift Valley na meharĩria ma kĩgeranio gĩa KCSE. Mĩhang'o ya thirikari gũcokia thayũ Rift Valley tiga nĩ mahithũkĩra ma ica ikuhĩ ĩkoretwo ĩkĩoneka kũgĩa na umithio. Mbica ya arutwo a cukuru wa Kapinda Sumo Baringo makĩamũkĩra kĩgeranio kĩao mũthenya wa Jumatatũ ĩrĩ kĩonereria kĩa ũhotani ũcio, kuona cukuru ũcio ũratũrĩte wĩgwatĩirwo nĩ ekinaĩ acio na kĩgeranio kĩa mũthia gĩekĩirwo cukuru-inĩ ũcio gĩekirwo mĩaka 4 mĩhetũku. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thegio Harun Njoroge nĩ riboti ona rĩu tũgĩthiĩ na mbere tũrore kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa makonia 26 mabangi nĩ manyitĩtwo kanitha-inĩ wa African B itũra-inĩ rĩa Kware Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado. Mũnini wa komishona Kajiado ya rũgongo augĩte mũingĩ nĩguo hithũkĩtie bangi ĩyo thutha wa mbũri ĩmwe itũra-inĩ rĩrĩ kũiywo na gũthiĩ gũthĩnjĩrwo kanitha-inĩ ũcio. Arũmĩrĩri a kanitha ũcio nĩ marethanwo nao thutha wa kũgwetanio na ugucia wa bangi rĩrĩa marĩ kanitha-inĩ, mũingĩ ũkiuga nĩ kũrakoragwo na mũinĩre ũkĩrĩte gĩkĩro makĩringithania na kanitha ingĩ. Njenga wa Wambui nĩ ũtwarĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ makonia 26 mabangi mahithũkĩtio kanitha-inĩ wa African B itũra rĩa Rongai kaunti ya Kajiado. Bangi ĩno yonetwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũrathiĩte mũngũrũrio wa gwetha mbũri ĩraiyĩtwo kuma itũra-inĩ rĩu na gũthiĩ gũthĩnjĩrwo kanitha-inĩ ũcio. Nderwo harĩ mbũri cianyitwo haha igĩthĩnjwo, marĩcia nĩ ciakwa ciaiywo, ndateng'era ndakora mbũri hau na andũ acio ndakora manyitĩtwo. Area ĩno nĩ ĩtuĩkĩte notorious na bangi mũno na nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie tondũ ciana citũ nĩ ithũkĩte, nĩ ũhoro ũkoniĩ ũici na ũhoro ũkoniĩ bangi. Ũmũthĩ nĩ twamaka kuona atĩ ciana nĩcio iroragwo atĩ nĩcio iraiya, no arĩa manyitwo haha nĩ mweyonera nĩ andũ akũrũ, gĩka nĩ mwamakorerera, nĩ andũ akũrũ, andũ agima, athuri mena mĩaka kuma 40 gũthiĩ na mbere. Akĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnini wa komishona Kajiado ya rũgongo James Tari nĩ atũgĩrĩtie mũingĩ nĩ ũcamba wa kũhithũkia bangi ĩyo na makĩria nĩ ũndũ wa kũmenyithia maabitha borithi ndeto ĩyo. Very strangely, hii tumeambiwa ilikuwa kanisa inatumika kama kanisa na kanisa ndio wanauza bangi, ndio wanauzia pia washirika. So we suspect hata wanakuja kushiriki kanisa hii si watu soba, ni watu wanatumia bangi. Pia tumeona wanafanya ukora ingine kama ya kuiba vitu ya wizi. Tumepata electronics ambayo tuna suspect zilikuwa zimeibiwa. Ohogete maabitha borithi nĩ mambĩrĩirie mũngũrũrio wa gwethana na arũmĩrĩri a kanitha ũcio
tondu ni magwetanitio no gucia wa bangi hindi ya magongona mao. Muingi ukiuga muinire wao na mikire yao ya maundu ni mekagira nganja. Husika kwa hii because unajua members wa kanisa obviously hawezi toroka, ni watu wanajulikana. Tunasuspect watu wanakula bangi, so tutakamata kila mmoja mpaka tuhakikishe tumefungua mashtaka. Hii bangi tumekamata itaenda kwa police station na keshoe wale tuko nao kidogo atafungua mashtaka. Hindi oyo maabitha borithi ni marethana na ngonia ithano cia bangi iria irerikana iretharirwo nacio ni muingi mbere ya maabitha borithi mekinyitie. Kware ni kubaya. This quarter is not as good as it looks. Bangi iria nyitĩtwo irerikana ni ya makiria ma ciringi mirioni 6. Ekwirwo eri manyitĩtwo no nginyagia riu borithi no marethana na muhunjia wa kanitha ucio. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wabui. Thegi Jega Boine riboti yo tugithi na mbere. Kaunti cia Nyeri, Kirinyaga, Embu na Tharaka Nithi nicio itongoretie hari uheani no nginyaniria wa motungata kuri muingi kaunti-ini cia gitaru kia Mount Kenya. Nyeri, Kirinyaga, Embu na Tharaka Nithi inyitirire namba 8 gĩbũrũri kuringana na riboti iria irekereirio ni kambuni ya uthuthuria ya Infotrak. Uthuthuria ucio wonanitie kaunti cia Uasin na Elgeyo Marakwet nicio itongoretie rĩrĩ magavana aratungata itĩna iria marerikana matire na mayo wĩra-inĩ wao. We have seen from this data is that second term seem to relax in their second term in many cases in terms of their performance and their ability and the gusto with which they undertake their functions. We have seen counties where their second term governors miss top league. Counties that were in the top 5 are now not in the top 5. And in actually speaking to many county administrators, some of them have actually confessed to us that in the second term they have relaxed. Igoti ria Naivasha nĩ rĩgũkorwo rĩgĩthikĩrĩria na gũtuithania macira 143 maria mahutanĩtie na ciana mweri-inĩ wa 11 ũrĩa rũhonge rwa igoti rũigĩte keheri-inĩ nĩguo gũtuithania macira mahutanĩtie na ciana. Arĩa mena macira igoti-inĩ morĩtio gwĩkinya igoti-inĩ rĩrĩa macira mao marathikĩrĩrio nĩguo matige gũcerithĩrio kĩhoto kĩao na gĩa ciana ciao rĩrĩa kĩagĩrĩire. Macira ma ciana gũkũ Naivasha nĩ macira maria ciana hihi mwana niwe wĩhĩtie kana mwana niwe ohĩtĩirio, na nĩ kũrĩ na ciana ingĩ ciana iria manyina marĩ kũrĩa njera arĩa maratũmĩkĩra kĩfungo njera. Kũringana na data itũ, macira maya ma kũhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ mongererekeire kuma mĩaka ĩyo ĩthirĩte, na hihi ndĩreciria kana ngĩciria mongererekeire nĩ ũndũ wa awareness kana andũ gũkorwo marĩ na ũmenyo wa sexual offenses kana macira ma kũhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ ta marĩkũ. Cases cia ciana nĩ nyingĩ, no cases iria ikoragwo itongoretie cases cia ciana gũteo kana gũtiganĩrio nĩ aciari makaga gũcirũmbũiya. Twĩna cases irakuhĩrĩria o case 1000 nyunu thĩinĩ wa mwaka ũcio ũrathirire. Mwaka ũyũ twĩna case ta 800. Aciari nĩ makoragwo makĩrũa kana makĩgucanĩria ciana no gũikara na mwana hĩndĩ ya mahĩtania. Wakora twĩna ciana ta 164 2022, 166 2023. Ciana iria ikoretwo ikĩhũrwo na ikaumizwo kinya makesi macio magatuĩka nĩ megũkinya igoti-inĩ. Tukoretwo twĩna ciana ta 27 mwaka wa 2022 na mwaka ũyũ tugakorwo twĩna ciana 21. Ciana iria ihahamĩtwo kĩmwĩrĩ tuga mwaka ũcio ũrathirire twarĩ na ciana 11, mwaka ũyũ twĩna ciana 13 na mwaka ti mũthiru. Arutwo university-inĩ ya KCA nĩ magĩte na mweke wa kuonania ũthundũri wao maũndũ-inĩ matiganĩte kĩũngano-inĩ kĩa ũthundũri kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere university-inĩ ĩyo. Gatagatĩ-inĩ ka athundũri aya nĩ mwanake ũmwe ũrĩa ũrĩ na tabarĩra ya kũrĩithia tũtambi mũthemba wa black soldier fly tũrĩa tũrahũthĩka gũthondeka thumu na oho tũgatuĩka irio cia mahiũ.
University-inĩ ya KCA nĩ kũrugũrĩtio kĩgomano kĩa monanio ma mwanya ma ũthundũri na itanya rĩa kũgomithania arutwo arĩa marĩ na tabarĩra ngũrani cia ũthundũri na aigithia arĩa mangĩmateithia gũcikinyanĩria. Ũmwe wa athundũri aya nĩ Chege Migwi, tabarĩra yake ĩrĩa ya tũtambi mũthemba wa Black Soldier Fly ya gũtua gĩko thumu na gũthondeka irio cia mahiũ. Black Soldier Fly tũtũmagĩra insect ĩho gũthondeka gĩko kĩa mũciĩ, what we refer to as organic waste. Organic waste ĩno kana gĩko kĩa mũciĩ, insect ĩno nĩ mĩrĩaga na ĩkĩrĩa insect nĩ ĩcokaga kũrehe protein, ka insect kanyo gagatuĩka protein. Protein ĩno nĩ ĩtũmĩkagĩra nĩ ũrĩmi, mũno mũno andũ arĩa mararĩma ũrĩmi wa ngũrũwe, ũrĩmi wa ngũkũ. Muoroto wa tabarĩra ĩno yake nĩ kũnyihia gĩko kĩa mũciĩ kĩrĩa kĩbuthaga na oho kũhũthĩria arĩmi anini mũrigo wa igũrũ wa irio cia mahiũ. Na nĩgetha tũnyihie ũhoro ũcio wa dump sites, gĩko gĩkĩ kĩa mũciĩ nĩkĩo tũrenda gĩtuĩke irio cia insect ici, nacio ciatuĩka irio gĩko kĩu gĩgacoka gũtuĩka organic manure na ĩgatũhe protein ĩrĩa tũngĩrĩithia nayo ũrĩmi witũ. Tũtambi tũtũ tuonekete gũkorwo tũrĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno gĩa protein kĩrĩa kĩngĩhũthĩka ithenya-inĩ rĩa indo iria ihũthĩkaga irio-inĩ cia mahiũ ta soya kana thamaki. Ũngĩhota gwĩka ũrĩmi wa an 8x15 space wega, no ũhote kũruta kĩndũ tani 2 kana tani 3 cia irio, that is waste ĩyo ĩta lava. Koguo ĩyo nĩ kĩndũ ingĩhota kũrĩithia ũrĩmi. Koguo andũ mangĩnyitana wega na project ĩno tũmĩrute wega, ndũkũhota kũnyihia thogora wa mahiũ. Chancellor wa University ĩno Professor Olive Mugenda agathĩrĩirie wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ arutwo aya akiuga maonanio ta maya nĩ mweke mwega wa gũkũria bũrũri kũngĩgĩa na ũnyitanĩri mwega na aigithia arĩa mangĩteithia gũcikinyanĩria. Vice Chancellor wa gũkũ nĩ arutwo na industries nĩgetha rĩu nao makamateithia tondũ industry ĩngĩũka yuge idea nĩ njega, tareke tuge ta Safaricom kana arĩa angĩ moke mone idea njega nĩ mawĩkĩra mbeca hau. Kwa to mũhaka ona university korwo atĩ na mbeca nyingĩ, bata nĩ gũ-partner na industries arĩa rĩu mangĩheana mbia nĩgetha rĩu product ikadevelop. Kĩgomano gĩkĩ kĩa monanio ma ũthundũri gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kiumia gĩkĩ gĩothe. Ũrũgamĩrĩri wa university ĩno ya KCA kiuga ica ikuhĩ marĩ na mũbango wa kũiga kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 10 ya gũteithĩrĩria tabarĩra ta ici cia ũthundũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio wa Ngui wa Mwangi nĩ riboti tũgĩthiĩ na mbere. Juma Kiboi niwe mũhotani wa 30 wa gĩothi gĩa Shabiki Kaende Jackpot. Juma nĩ mũruti wa wĩra wa thirikari kuma kaunti ya Kitale. Juma ahotanĩte ciringi 500 thutha wa kũratha mĩbira 11 harĩ 13 na akĩamũkĩra ceki ya ũhotani. Juma augĩte akũhũthĩra imwe cia mbeca ici na mĩbango ya ũthoni wa mũriũ na ciria igũtigara ahũthĩre na mĩbango kana mabataro ma mũciĩ. Nginyagia rĩu ciringi mirioni 15 nĩ heanĩtwo gĩothi-inĩ gĩa Shabiki Kaende. Nĩguo gũthaka Shabiki Kaende, andĩka ndũmĩrĩri hũthũ ya KJP na utume kũrĩ namba 2963. Kwa kuwa nafasi hiyo nilipofika nikawa niko na shughuli nitakayotaka kufanya tarehe 18. So nikawa nauliza Mungu, na hii tarehe 18 imefika na sioni pesa itatoka wapi. Na nilikuwa na shilingi 100 tu kwa simu wiki iliyopita. Nikacheza na nikasema Mungu wewe mwenyewe ushughulika. Kwa maana sasa nimeona nimekuwa na imani ya pesa na sioni na nimealika wageni watakuja, pesa itatoka wapi? Mwenyewe ushughulika. Juma alipata 11 out of 13. Ako na nusu milioni. What about you? Chukua simu yako saa hii. SMS KJP kwa 29063. Be my 31st winner. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ. Rĩu tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa kocha wa timu ya bũrũri ya Gonya ya Simbas Carlos Katiwa arĩ na ũcamba na ũma atĩ timu yake nĩ ĩkahota ngucanio ya finals mũthenya wa rũciũ mbĩtĩka-inĩ cia Victoria Cup iria irathakĩrwo bũrũri-inĩ wa Uganda wona matũngana na Zambia. Katiwa augĩte gũkorwo athaki Dan Angwet na Emmanuel Otieno a KCB nĩ manyitanĩire na Runao arĩ na ũhoti wa gũcokera ũhotani wa mwaka wa 2010 na gũkorwo makĩinũkia ũhotani. Of where we left off the last time we assembled. So the guys are looking sharp, and having said that, I mean, this is our home away from home. We are here to take all 3 games seriously and win all 3.
Togethi na mbere mbitika cia rigi ya Naivasha iria irarugamirwo ni wakiri Joseph Njoroge ni cingirite gikiro-ini ya semi-finals thutha wa gutirihwo kwa ngucanio cia gikiro gia quarter finals. Timu ya USEP Warriors iria yeteire ngucanio ya mukondo wa mbere ni ihotete kwarahura maumbira maya na kwandikithia uhotani wa bao 2-0 igithaka na timu ya Hopewell. Nayo timu ya Oserian Youth ni igirite gikiro-ini gia semi-finals thutha wa kuma draw ya bao 1-1 na timu ya Juventus ya Kinungi. Oserian igirite gikiro-ini giki na bao 2-1 thutha wa kwandikithia uhotani wa bao 1-0 mukondo-ini wa mbere ciumia 2 hituku. Sisi tuko na kuja kudefend bao moja yetu, bado wametupush, so ikabidi pia sisi tuchange strategy. Second one nafikiri tunaenda kwa drawing board, tuangalie kwenye tumekosea leo. Imebidi tupige strategy because ilikuwa lazima tupige defending kwanza. Ukipiga defending vizuri na kupe chances za kuattack. So utapata tulikuwa tuna defend in numbers, tuna attack in numbers. The secret was kutafuta bao ya kwanza. Then hao watu watakuwa na hamu ya kutafuta bao, then tutapata chance. But sasa kocha akatupea bao, tukapata bao but wakakomboa. Hivyo ndio ilikuwa. Hau mwiroreri ni otukorwo twitirihira mohoro maitu ma inoro miaraho gaucokiria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku. Mohoro mangin ni wona ciehanda thaa 10 themwe na